Ndikahengere wari andira ri iri andira niko nona fale no ya guthie makutano iraini hiyo ndona ukiuma makutano githie Sagana ndona ri andira handu barabara-ini ni waraini icio ni arokete gucerera waki niwe wirega kugia warie rari yes ni wana icio ni suni igire itahanaine icio ni suni igire ngurani even weather soon itihanaine nduria ndira is ne taikamba-ini uguo is a fairly hot place yes no ri undu ri urairia ndu itura ria kuria ndira ri oga kwi waki niwe uyu wageire wari ukurari ri waki niwe has something called an orchard yes orchard ri ni undu ria mathoma mandiko ri he mundu mandiko-ini witagwo ni Nabothu Muthoni uri wa ina mugunda wake wa matunda yes ni vineyard riu ucio nake ni Nabothu yes ena shamba ya matunda yes na ni ahandite thabibu yes grapes grapes ni thabibu tinyoneki thabibu tinyoneki tare uri ni wona thabibu cio ciaragwo huru baro iguru andu aingĩ a Mũrang'a twacirĩra kũ Gicuka na tũtimenyaga kũhandwo pace nĩ twenyeragia nyamu no nĩ ndĩrĩ mbegũ kindu gitari na mbegũ ri na ni regeka ngatu kwa andu mamenyerete kunduria ri maikagia twiri ta capsule nwe muthungu ni agura grapes icio karega na tumagathi uguo agatwikira kavakuri ithuĩ thaa icio tutire yes agekira kavakuri akona thenema ng'ima ona kiundu gia tuma ihuririrwo akaruma kamwe kawa so sad goko niyo mifure kirumaniririo goko na marezo mathaki matarikite ukoragwo ndirite na rwere ruhima andu mamenya yaze kuruma mbere ona tari njiru wega ucio ko na kanyamu kana muto kido seedless na to grape to hure tonto inukagiria cianari nuona ni kenyeria Monsieur meingĩ ordinary homes yes reke tuge kanyamu kau uinukite na kori utuko ucio kainuka kurara no sasa no kau gatiraraga ona mundu angikorwo ahunite atia there is space for grapes yes kurona gakira ni micii no ya runda muthaiga naku kuria ona matunda macucia ni irio tukaikio ku thiini yes no riu ordinary homes gatingirara na goitonga ni kuri rumero ni riu horuta cia magondu rwa green rwetagwo atia roru pio tasteless no ko goitonga igua agaro nutrition value ni eta sweet melon ni Muthoni kana eta waze akaniruo ni ruo ro kwaja weru he hutiru ni ethiete buffet nderu weheragira ta king'uki ithuĩ thabibu rĩ nĩ ikũgegia kahengere piũ aerwo atĩrĩrĩ thabibu gũkũ ciĩkuo rĩ na mwatua kũinũka nĩ nguga mwĩke atĩa mũtuĩrwo thabibu aerwo acio na gũkũ rĩ nĩ tũciprocesaga tũkacihiha tũgathondeka mĩthabibu ĩyo mĩene wine kĩndũ mahihaga cigatwarwo factory cia wine cikahihwo rĩu wega na cikafamentwo igatuĩka wine mĩthabibu ĩrĩa mĩega rĩu tũkũmũthondekera juice yayo nĩgetha kiugo rĩkio kue kabae gwĩtwarire nginya andũ a kũrĩa rĩandĩra mwaga ũcio wa thabibu kahengere rĩ hĩndĩ ĩyo ahendĩte nginya rita ithatũ iramba mũndũ watigaire mbere kĩremia nũgũ rĩ
Ajuke. Yes. Na thojo. Niwe yo riu ena kabai. Kametha fifu. Yes. Ayekinya ria ndirari. Tie akianire mutikiume muone mwagori. Toi mwaonete ku. Mwaonire ku. Maria njekirira kangi we. Ndaigua kagira. Wauga che kahihirwo kuma shamba. Mena macini irathia. Mwena ungi karuta thubu. No kuaniriria. Ici ri irera mianyoni ku. Na kwena cia ngirini, kwena cia mburaki, gutie mithemba gutari. Na ndona iragethwo na magathi. Yes. Wakini ucio wakwa anjira ni undu wa itio. Ndehere utano uyu andu ariku. Andu aria ndira. Riu thina wa kahengera ri gutie firiji. Ni aeritwo nyamu ino ndienda ningi kurario ni gataga. Ni enda kuri refrigerator. Yes. Akihoya kwa neighbor. Riu hau niho maitani na neighbor wake. Wito wa githae. Tondu ruga wa githae ri mari kanire o mai tondu wa kuigari ni undu wa rights cia storage ri matahagia ngirathi igiri o muthenya. Ni arauga ni raharuruka na pace. Ni marakeria ngirathi igiri. Yes. Iria maraiguanire. Iwarauga atiriri. Muranyua mithabibu itu. Iria twamurehere ndawa cia fridge ni munyuaga. Tondu tia matari ni fridge matari. Ni fridge matari. Riu no ahoire kwa jirani uria wina fridge. Yes. Riu ni arauga wagithae ni menyeria mithabibu yake muno. Tondu thiko yake ri aroire mairitu. Andu acio aria na manengereire ri. Nyamu ina hihinywo raini ng'ima ya mithabibu kugethwo. Maramekundukia tocuru. Marete gicigo manyuite gicigo kigima kia mithabibu. Na matinge hitha ihe cia ndira kuranginya rangi mimero. Miromo. Very excited. Aiwa no ngacoka kundu ku. Ma gutigacama. Na ningucokaniriria mbio nani ngure firinji. Bega biyo. Na tiga ndirairuo thabibu icio iciendaga ningi urugari wa guku ndacihanda. Ndirairuo guku ri. Mundu acihanda riũa-inĩ ri. Citinyenahagira tũbegũ twa Carolina. Nende atetia miongorwa. The mithabibu ria ndira. I don't know, they don't do very well in there. Rera ria kuu no ciaga gutwarana. That particular type, yenda rera ri. Ria kundu kuhiu. Ria da heho-ini. Ndiramwira atiriri, riria ngucoka kuu, ngoka ndirorere mugitengeria mahembe ni ndina thabibu ciao. Ndikamuha. Ni haya. Indongirite rari. Mwatanuka tari cia kwionera. Era 19 na 45.